Ikinya rĩa thirikari rĩa gũtua honge nyingĩ ciayo cia andũ kĩũmbe arĩ hamwe na wendia wa shares ciayo cia kambuni ya Safaricom gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nĩ ũgwetetwo ta ũgwati mũnene kũrĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mũingĩ bũrũri-inĩ. Thutha wa njikaikanio cia nũ ũraria ma gatagatĩ-inĩ ka mũmbunge wa Babu Ndindi Nyoro ũrĩa ũkoretwo agĩtetia ikinya rĩa thirikari na minista wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa ũratetera ikinya rĩrĩ, Ndindi augĩte nĩ eharĩirie kũgwa kĩharo na gũtitimũrana na Mbadi gũtuithania ngano na thawani ndereti-inĩ ya kĩng'ang'a-inĩ ĩrĩa ĩgũtũma mũingĩ ũhingũke maitho. In fact, today he was saying he was wishing I would be there so that we discuss that matter. I want to, from this platform, respectively tell my brother Honorable Mbadi, I have taken up the challenge. When you are ready, I am ready, and in a TV station of your choice. Akiaria igongona-inĩ rĩa gũtuga honge iria ciĩkĩte wega ũrĩmi-inĩ wa makorobia mũkawa-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Ndindi arathing'ĩrĩria ũyũ ti mũbango mwega kũrĩ bũrũri na nĩkĩo aretia ndereti na anyiti itemi othe a wendia wa shares ici, akiuga atĩ harĩ na bata a Kenya maheo anja na ũtheri wĩgiĩ ikinya rĩrĩ rĩrĩa arauga rĩa gũtũma bũrũri ũrwo nĩ honge cia bata iria iteithagĩrĩria bũrũri. Enforce that the government is selling Safaricom stake 15%. I want to repeat again and again that the government slept in negotiating a better deal with the buyers of Safaricom stake. And I'm saying that with confidence. Mwanene ũngĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo thukuru-inĩ wa Milestone Institute of Professional Studies mwena wa Thika, mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino nĩ atetetie thirikari akiuga atĩ itua rĩa thirikari rĩa gũtua kambuni ciayo ciothe cia andũ kĩũmbe nĩ ũgwati ũngĩcũngĩrĩria Akenya aingĩ kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Safaricom is for the public and we should not sell public assets. If I go deep into economics, if we sell public assets, if we privatize everything, it means that we will lose jobs. We will lose so much jobs because the people who are coming in as new owners will be coming with their own terms and conditions by which they will want to employ Kenyans. If they choose to fire all Kenyans, then you can imagine how many Kenyans will lose jobs. Babu arauga atĩ ikinya rĩega rĩa kwendia shares ici kiundutho na atĩ nĩ mũhũthia ũngĩtũma bũrũri wĩkore haceke na ũngĩũrĩrwo nĩ ũtonga wa bata honge-inĩ ici. But most importantly, it is not in the interest of government to do business. Government should create an enabling environment for people to do business. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ndereti ya wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ ndĩnatigwo na thutha. Milestone ithe tũndia na technical na professional na ningĩ makiria mahau nĩ tũmathomithagia ũrĩa mũndũ angĩanjia kabiacara gake. Ningĩ wara maũndũ ta technical they are very ready tondũ nĩ tũmonagia ũranindika capital kanini wanjie wĩra waku. Ndũrabatara gũthiĩ gwetha wĩra tondũ thaa ici andũ aingĩ mathiaga ũkanjia gũtamaku wae gũtirĩ wĩra. No tũkamonia atĩ apart from gwetha wĩra they can become job creators. Griffith Rainoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.